Kaunti-inĩ ya Nakuru gĩcigo-inĩ kĩa Naivasha nĩkuo mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga atanyĩtwo gũcemania na atongoria a kĩama kĩa ODM gĩkĩ arĩ gĩikaro kĩa mbere kuma Odinga macemania na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. We would like to pursue some level of coherence in our approach towards the Building Bridges initiative. So the party leader will also use the opportunity to brief the top leadership of the party on what we as a party, the role that we expected to play in supporting that particular initiative. Mũcemanio ũyũ ũkĩte mĩeri ĩrĩ kuma Raila Odinga maiguanĩra kũrĩ na ndũgamano cia kĩũteti na President Kenyatta, ona gũtuĩka kuma na rĩtana rĩake rĩa kwendekithia mogarũrũku ma mwathanĩre kũhĩtũkĩra kura ya mawoni, ateti makĩria arĩa manyitaga mbaru mũnini wa President William Ruto nĩmekũire Odinga ya gũkorwo agĩtura gacĩra ga kwĩyethera ũtongoria. Wanazunguka tena wakisema wanataka referendum. My God, it is evil. Nĩ akorwo athimĩte ona kwaimĩra ngũĩ gũkũ na maũndũ maingĩ, we ndaga kũ point kĩrĩa arenda. Koguo rĩu icio irreducible minimums rĩ, imwe nĩcio ireka atĩa, iracoka through the back door, atĩ maũndũ marĩa endaga, IEBC ĩcenjio, gwĩkwo na referendum, gũcenjio, gũkorwo na electoral system ĩcenjio, na macio maũndũ no mwatanyĩte. Sifuna augĩte kũrĩ na maũndũ maingĩ ma ũthii wa na mbere magĩrĩire nĩ kwarĩrĩrio handũ-inĩ ha kũrongoreria ũteti wa 2022. He is gives the ideological direction for the party, and now that he has required that all of us support this particular handshake, we are going to give that support. Atongoria kuma mĩahũ yothe ya kĩũteti no mathiĩte na mbere kũũria ateti matinĩre ũteti wa 2022, no rĩrĩa egũkorwo rĩo rĩtana rĩa ihinda kuona ciama makĩria mwahũ-inĩ wa ũregani no mathiĩte na mbere gwĩbanga thutha wa rĩanĩrĩra rĩrĩa rĩrĩ na nganja atĩ ndagakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa mwaka wa 2022. Rĩu maitho mothe merekeire mũcemanio-inĩ wa ODM mũthenya wa rũciũ, Raila Odinga agĩtanywo gwĩthĩrania gacĩra karĩa ekũhũthĩra gũkinyanĩria referendum na nũ ũkũmũgaya kĩũteti. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Ndung'u.